popular actor Karanja kana ta ũrĩa akĩũĩkaine mũno Karanja wa Mîciî nĩ Ndogo nĩaremetwo kũhitha gĩkeno gĩake akiumbũra ndeto cia magegania mũno kũrĩ arũmĩrĩri na mafans ake. Karanja wa Mîciî nĩ Ndogo took to his social media pages and shared this wonderful news atĩ ke na his lovely wife ũrĩa onake arakorirwo agĩtũ-introducĩra nĩ marakorirwo makĩrathimwo na kana. They've welcomed a baby. Na oho Karanja arakorwo akiumbũra ndeto ingĩ ciĩgiĩ mwana ũyũ wao na pregnancy ĩno akiuga atĩ it was a very high risk pregnancy, ndĩrarĩ hũthũ na koguo nĩ gĩkeno kĩnene mũno kũrĩo kũrĩke na mũtumia wake kuona atĩ their baby is finally here safe and sound. Na oho nĩagĩtũ-introduceire mũtumia wake while at the same time he introduced their newborn baby. Na nĩarakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno as a congratulatory message to his wife and also a message to welcome his newborn baby. Akiuga 2023 is indeed my year of restoration. God has already confirmed my pink jet landed safely on Friday 13th 11:05 a.m. Being a rainbow baby, you can't even imagine how much we are grateful to God having walked with us through this journey to delivery. Congratulations to my beautiful wife, Ruth Mwangi. You are the newest mom and I love you twice. Thanks to my extended family and brethren who have always been there for my family even during the hardest times. Narakorwo ake-introduce kana niko gaka haha, their rainbow baby safe and sound. Na mafans onao marakorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkenanĩra ndeto ici na Karanja and also his wife. Onao makiuga nĩ konge na makai merĩ, ona ithuĩ tũkauga nĩ konge na makai merĩ.